Arimi makiria ma ngiri 10 kuma wadi-inĩ cia Mang'u na Chania Gatundu ya Rũgongo nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ya Kamwamba ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio na maĩ. Ndio hiyo. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩrungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩratũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 110 na nginyagia rĩu matũra ngũrani nĩ marĩkĩtie gũtambĩrio maĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũrirũkia ũgemu wa ũrĩmi mwena ũyũ. Na o kĩambĩrĩria gĩtwakĩra intake na kuma hau ĩgĩtwĩkĩrĩra maĩ makĩria ma kilomita 3. Thutha ũcio o thirikari ya Kiambu nĩ yatũhoeire mbeca kuma kwĩ World Bank na mũbango wa NARIG, na project ĩno itũ nĩ yaheirwo ciringi mirioni 100 na nĩ ũhoro mũnene mũno. Matũra ta Bangũrũ na Mũkũyũ-inĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo mĩberethi ya maĩ marĩa mararutwo rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni makĩonererio mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, aingĩ ao rĩu makĩrahĩra gũcokereria kwa ũrĩmi wa marigũ hamwe na mĩmera ĩngĩ. Nĩ twendete kũrĩma mũno no tũtikoragwo na maĩ, koguo twĩna mwĩhoko mũnene mũno nayo atĩ wona yathi na mbere yarĩkĩrĩra nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Nĩ tabarĩra yambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru no ĩgĩkwama nĩ wagi wa mbeca, kaunti ya Kiambu kũhetũkĩra rũhonge rwa NAGRIP ĩgĩcokerio ngatho nĩ kũrirũkia mwĩhoko wa arĩmi. Gavana wa Kiambu mũthuri mũtĩĩku Bwana Nyoro tondũ ũhoro ũcio nĩ aũrũmĩrĩire mũno, na ta mĩeri 2 kana 3 mĩthiru nĩ okĩte gũkũ Kamwangi na akarugũria project ĩno, na rĩu mahinda maya tũraria maĩ ma Kamwamba nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo. Kũringana na arĩmi, tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu methemete kũingĩrĩra ũnyui wa njohi na ndawa iria ngananie. Anake aingĩ itũ nĩ mahotete gũkorwo makĩandĩkwo arĩa marenja mĩtaro magĩkagĩra mĩberethi, na nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩandĩka anake ta 200 o mũthenya. Njuge gavana nĩ athanire na akĩra contractor amwe kahinda karĩa kanini biũ nĩgetha tabarĩra ici ikorwo ikĩrĩka. Kimani Gachĩna ũrĩa nĩ abithaa wa thirikari ya Kiambu augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mwaka ũkĩte, agĩcokeria arĩa mahetwo wĩra wa waki ũyũ ngatho nĩ kũhiũhia mũbango ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũhotithia arĩmi kuma Gatundu ya Rũgongo gũkũria irio na njĩra nene, na ũguo kũihũrĩrĩria gĩkabũ kĩa irio cia bũrũri. Igira jecirĩ kana mbeũ njĩthĩ weza ngurĩ kũrĩa maticagũraga wĩra bora nĩ ũroke rũcinĩ, waroka rũcinĩ ũkoragwo wĩra ndumagwo, koguo wĩra nĩ tũrutĩte wega, twĩkĩrĩire andũ maĩ, twĩkĩrĩte gũkũ tũgekĩra Mũkũyũ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Mathiũ Ndung'u.